ndikarira ndikarira ndeonera mwathani arogocwo na niĩ njĩtagwo Rachel Njeri na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndakena Karagũ nĩ kũhe ihinda rĩrĩ tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ bamĩrĩ ndĩĩte na ngahe gĩtĩo mũno na tumĩte kũraya na Bishop mĩaka ĩyo mwaigua mũndũ ũngĩiga mamenyanire, niĩ twamenyanire nake 1994 na mũndũ wĩ haha thutha wakwa gwĩtwo Ben Githae na andũ angĩ ũguo na nĩ tũgĩtwaranĩte wega. Maitũ nĩ ndĩkĩmũĩ wega na nĩ mũndũ ũrarĩ mũkeni, mũndũ ũraiyũrĩtwo nĩ sense of humor tondũ na rĩrĩa aragia rĩrĩa twaririe nake rĩa mũico anjĩrire niĩ nĩ ndarwarire Freesia na nĩ bani amĩkaga Freesia nĩ pressure, nĩ ndarwarire Freesia na tũgĩtheka na nĩngĩkoretwo ngĩthiĩ kũmuona na gũtirĩ ũndũ tũkuga tondũ Ngai ndoragio kĩũria, tũkuga Ngai amũhurũkie ũhoro. Niĩ Bishop my mom akuire the year 2009 and my mom was only 50 na no njugire nĩ arathime tondũ Ngai nĩ aramũhete matukũ maingĩ na Bishop nĩ ũmwe wananyũmĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakuĩrĩirwo nĩ my mom na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu niĩ no nyende mũhe mbirũ ya mocarĩ. Ngai amũrathime. Nĩ Julia mũranyitanĩte na mamu wanyu o ta ũrĩa tũkoragwo tũnyitanĩte na mami witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrabĩra na tũkamenya mami nĩ ũramũheire mbacici ya gũtũũra muoyo because you have been there day and night. Koguo tũgũkwĩra tu ihũa rĩaku nĩ tũronire ũkĩmũnengera, koguo mami harĩa arĩ kũringa aringĩte na wona waikara wega ona no arakena arĩ matu-inĩ tondũ wĩra mwega. So Mom Dorcas, I salute you so very much. Nĩ gũtũrehera njamba ĩno, hũrĩra njamba ĩno rũĩ rwega mũno tondũ mami ona harĩa ahurũkĩte nĩ aramenya wega mũno njamba ĩno nĩ kũrĩ ũndũ mwega. Niĩ ndaigua atumia marerwo marute 20 na ndaigua Bishop mũrata wakwa harĩa auga kũruta 50,000 tondũ nĩ nyendete Bishop mũno. Niwe watũmire ndige gũtwaraga ngari ya salvage akĩngora handũ ndahinyagĩrĩrio mũno na akĩhoera mũno na akĩnjĩra kairĩtu gwĩ kũndũ Ngai agũtwaraga. Niĩ na niĩ nĩ ngũrũgama na igongona rĩu na 50,000 nĩgetha mami witũ ahurũke wega na Bishop amenye nĩ aciaranĩirwo na arĩ na ariũ a nyina. God bless you. 50,000. Thank you. Emeritus arĩa meherire na matieherio nĩ kwaga kũruta wĩra. Niĩ nĩ ndaresign-ĩte tondũ nĩ ndona ndahota kwĩhĩngĩca na ndaresign nĩ ndeherire ngĩikũrũka Nyandarũa twarĩ tũgacoka Mũnyinga manjĩtaga maitũ wa wĩra na thayũ tondũ nĩ ndathiĩte kũmatha gĩtĩ kĩa gavana Nyandarũa. Tũgĩtwarana wega na andũ a Nyandarũa, Daudi ndona twarĩ kuo gwĩciria ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire arĩa twarĩ nao, ngĩrwo nyambe njoke kidogo gĩtĩ nĩ gĩgũthiĩ na Jubilee na gĩgũthiĩ na mũndũ mũrũme. Nĩkĩo Karagũ ũkĩgwĩta atumia, ngoro yakwa nĩ ĩiguaga ta ĩrainama nĩ kũgũthia atumia hau tiho nyuma. Rambirambi ciakwa kwĩ mũrata witũ JJ, nĩ mũrata wa maitũ na tondũ JJ tũkahurũkia maitũ ũyũ wĩ haha ũmũthĩ Kaimbaga nĩ Karaũ, ndĩ wa Karaũ taũni, ndĩ wa mĩciĩ ĩigana ũna, ũguo nĩ ngoragwo na interest cia Kaimbaga no mũciĩ nĩ Karaũ, itũũra rĩa Tumaini. Ũcio no wa mbere. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ maitũ nĩ andigĩra thirĩ tondũ nĩ tũrarĩtie na JJ maitũ merĩ nĩ tũgũthiĩ kũrora maitũ thibitarĩ, tũtigana gũkinya thibitarĩ kũrora maitũ, ũguo nĩ ndatigwo na thirĩ. Ndĩna thirĩ ũngĩ wa maitũ, nĩ ndenjire maĩ maingĩ Kaimbaga kana ona kũrĩa kũngĩ Nyandarũa na ndigana gũkinyia
mai mabogo muciĩ kwa maitũ, ũguo ningĩ ndĩna thirĩ. No kĩrĩa gĩatũmire resign njehere cabinet ta minister nĩ atĩ nĩ ndoĩ ndĩ hakuhĩ nĩ kũmenya mũikari wa Kaimbaga nĩkĩ abatiĩ, ũguo ndĩna mathirĩ merĩ ma maitũ. No rũcinĩ ndaria na harĩa okĩrire, ti rũcinĩ nĩ ũkomete kweli, nĩ ndĩmwendire mũno na thimũ, harĩa njaririe na Daktari Bishop ndamwĩra ndirenda thirĩ wa gatatũ, ũguo no mũhaka njoke mũciĩ ndehe rambirambi ciakwa. Noguo nĩ ndathiĩ mũciĩ ndakora JJ, ndauma ciua kana nĩ aroka gũkũ, no ndamwĩra tũtigũikara thĩ mũciĩ, ũguo nĩ tũthiĩ kũrĩa arĩa angĩ magwetereire. Ũguo Karangũ ona korwo ndikũhũrĩrwo makobi nĩ ũndũ ũngĩ, hũrĩrwo nĩ kũrehe JJ na mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria, hũrĩrwo makobi nĩ kwĩyaria, ndĩna thirĩ maita merĩ, no thirĩ ya gatatũ nĩ ndahingia na nĩkĩo ndoka haha. No gũthoma tũrathoma tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo ena kũu na thutha-inĩ ũguo, na nĩkĩo nĩ ũrona nĩ OCS uma haha, OCPD nĩ aroka tondũ ena uniform, akaheo ndagĩka nini akaria akageithia andũ na agathiĩ. No niĩ ndarĩ minister tondũ ndĩ former ngaikario haha nĩ Karangũ na ndĩramaiti, tondũ rĩu tokĩre gũkũ andũ a kawaida marĩ, ũguo tũrĩ o cukuru na gũtirĩ na problem, no tũgũthoma. Hau nĩ mwakena nĩ ũndũ wa former. Ũndũ ũrĩa wĩna bata Karangũ ũmũthĩ njũkĩte, na tondũ nĩngũtarĩirie Bishop nĩngũmwĩrĩte ndaga kuonekana ũmũthĩ mũke Kaimbaga mũkorwo mũtirona maitũ, nĩ mũkarigwo ũcio kahĩtanire. Nĩ ndatarĩria JJ na nĩngũcokera haha nĩguo mũigue, tondũ tarĩki Tuesday, ndaigua nĩ Tuesday, nĩ mũgoka kwa maitũ Nyandarua na mwage kũnyona maitũ, tondũ ndĩna thabarĩ ya rũciũ itangĩhota kweheria ona ingĩgeria. Ũguo nĩkĩo ũrona nĩ ndaikara haha nĩguo ngorwo nĩ ndarĩha thirĩ kidogo, na ngwĩciria hau nĩ mũkũ understand, tondũ ma-investor nĩ maingĩ gũkũ, no rĩu nĩ hĩndĩ ithuĩ tũrambĩrĩria gũtuĩka ma-investor, ũguo no tũramatha, ũguo ndikakorwo hakuhĩ. No JJ ndĩraigua ũrerwo nĩ Ben Gĩthae arakwĩra wĩhe hinya. Ngwenda kuga JJ ndũkehe hinya, Ngai nĩ egũkũhe hinya, tondũ we na ithuĩ ũrĩa tũngĩka tiga kũhoera Ngai akũhe hinya na bamĩrĩ yaku, gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga wĩhe hinya. Kwehererwo nĩ maitũ kwĩragwo because God could not be everywhere, he created mothers, so this is your second God. Ũguo kwehererwo ona ũkĩyũmia, we ndũrĩ na hinya wa kwĩyũmia, no rĩngĩ kwĩra gũgũsapoti na indo citũ, no mũno makĩria gũgũsapoti na mahoya, tondũ Tuesday eherarĩ ithe ti mahoya, ndagakorwo akĩnindi indo citũ, tondũ nĩ tũgakorwo twahurũkia maitũ o wega. Na Karangũ tondũ nĩ ũkwendaga kũhĩtĩria, niĩ ngũruta 30 na 1,000. Nĩwanyita? Ũtige kuga atumia nĩ twendi 30 na 1,000. Ĩĩ tihio rĩu no mũthenya wa mĩthenya ũtige gũkombea mũtumia na kĩ tondũ nĩ gũkorwo ũkĩhũthia atumia, na kura yakwa, tondũ JJ na voti yakwa nĩ gũkorwo ũkĩhĩtĩria maitho-inĩ ma pastor, ũguo ndwaya gũtũkompea nĩguo 1,000 igũrũ nĩ ũndũ waku. Ngai akũhe hinya JJ, mĩbango yothe yũkio wega, na rũciũ maga gũkũgĩra mũciĩ ũke haha wangeci nĩ ndagũtigĩra wĩra. Bishop ndagaikare mũciĩ tondũ ndigakorwo hakuhĩ, ũkamũgĩra no mũrehe haha nĩ ũndũ wa Mwathani. God bless you. Thank you. Let's be the choice. Mwathani twagumio ina nĩnjĩtagwo Reverend Mĩrugi na Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ baba na ndĩkĩmũtĩĩte mũno,
no niĩ ndikwenda kwendia nguo no nonyetie nguo na 20. God bless you. Nenda gĩkũrũ kamwana wa atumia rĩ. Aikũrũ kamwana wa atumia tondũ anũrire mĩrongo ĩgĩrĩ. Nĩndagĩrĩtirwo. Sorry. Sorry waziri. Watuĩka atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩmenya gwatuĩka athuri nĩ 30 na 20 atumia 50. Sorry mũtungatĩri ũyũ. Nĩndawithdraw na nda apologize. Finally, mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Margent Payments. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Martin wa Janeti, mũhori wa biacara na mũini. Ndikwenda gũkĩra dunia ya tondũ mambĩrĩirie wĩra wa biacara tene. Ndikwenda gũkorwo igũrũ rĩao. Kenani nĩ arengi 20.